Nĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria mwĩroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV na mũno makĩria tabarĩra ya baratha ya Kameme nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩkũnjo kĩngĩ tũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ, no tũkwamba gwĩkĩra gatithio oro hanini ndereti itũ ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa studio ici cia Kameme TV. Nĩ mwĩhoko witũ wĩ gũtindia thayũ na hwainĩ waku nĩ mũhoreru. Reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Matemo ma mohoro ma baratha ya Kameme TV. Today we will march. We will walk slowly to demonstrate, dramatize, while we carry the coffins as we ululate, as we cry, as we mourn, as we say enough is enough. As we say enough is enough. We will go down to the county and tell the governor that you must end this suffering now. Mihango ya oro muthenya gutharara tauni-inĩ ya Kiambu thutha wa mandagĩtarĩ arĩa magomete kwa ihinda rĩa thikũ igana rĩmwe rĩa 38 gũtabania mũrũrũngano wa thayũ magĩũkĩrĩra gavana Kimani Wamatangi nĩ kwaga gũtangĩkĩra mateta mao. President William Ruto gũkĩrĩra atongoria arĩa makoretwo makĩregana na tabarĩra ciake cia ũthii wa na mbere, akiuga ndakombete mbeca cia gũkinyanĩria mũbango wa kũhũra mbeũ njĩthĩ njeki wa Nyota. Na ikundi cia atumia gũtabania mũrũrũngano kaunti-inĩ cia Kirinyaga na Embu kũmenereria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ kũnyũrũria gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ na mũrunawe wa Embu Cecily Mbarire kiumia kĩhĩtũku. Na Minista wa ũrangĩri wa mbirarũ Soipan Tuya kũrugũria mĩhang'o ya woyani wa makurutu wa rũhonge rwa mbirarũ ona thengia wa cira kwambĩkwo igoti-inĩ ũkĩregana na woyani ũyũ kumana na kĩrĩa ambunge a Nairobi maugĩte nĩ mũthutũkanio. Ni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na Wangui wa Mwangi ũrĩa ũikarĩire metha ya ũtaũri na njĩra ya ciko. Twetĩkĩria twambĩrĩrie mohoro maitũ. Mũrũrũngano wa arigitani kaunti-inĩ ya Kiambu ũroneka gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria ũmũthĩ, arigitani ũnyitanĩri na ikundi cia mũingĩ wa kaunti ya Kiambu magĩtabania mũrũrũngano wa thayũ nja wa thibitarĩ mũnene wa Kiambu, na thutha ũcio mathiĩ nginyanagia nja ya wabici nene cia gavana wa Kiambu itanya arĩ gũthing'ĩrĩria ũtongoria wa kaunti ya Kiambu kũnina ndũgamano ĩyo nĩguo macokererie wĩra-inĩ wao. Mũgomo ũyũ ũingĩrĩire thikũ ya igana rĩmwe rĩa 38 ũmũthĩ, gũkũ arigitani aya makĩhĩta kwaga gũcoka wĩra-inĩ nginyanagia rĩrĩa mateta mao magakinyanĩrio. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njaũ ya Kinuthia atinda mũrũrũngano-inĩ ũyũ na atũharĩria riboti ĩno. Nĩ magana ma mũingĩ wa Kiambu ũnyitanĩri-inĩ na mandagĩtarĩ makĩrũrũngana kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu nginyagia nja ya wabici nene cia gavana wa Kiambu Paul Kimani Wamatangi, makuĩte mathandũkũ ta njĩra ĩmwe ya kũmenereria namba nene ya andũ arĩa makoretwo magĩkuĩra thibitarĩ-inĩ ciothe cia Kiambu kũrũmĩrĩra mũgomo wa mandagĩtarĩ. These coffins just demonstrates or dramatize the many children that were thrown away in bags. They were not given any befitting send-off after they were killed by the county government of Kiambu. These are children who will have been very better leaders than the governor we have here today. Matongoretio nĩ ũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama gĩa gũtetera mandagĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo KMPDU nĩ mamenereirie thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ gũthiĩ na mbere na kũhingĩra mandagĩtarĩ matũ naguo mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũthinĩkana. Harĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩraraka mandagĩtarĩ a Kiambu nĩ kwaga kava ya ũgima wa mwĩrĩ, ũguo matingĩhota kwamũkĩra ũrigiti rĩrĩa marwara. Nĩ kumana na ũguo merũmĩte kĩni na kuga matigũcoka na thutha nginyagia rĩrĩa makaya mao makahingio. As we ululate, as we cry, as we mourn, as we say enough is enough. As we say enough is enough. We will go down to the county and tell the governor that you must end this suffering now. Mwena-inĩ wao mũingĩ wa Kiambu na makĩria atumia matitigĩtwo na thutha, makiuga nĩ kĩeha kĩnene kuona gavana akoretwo akĩingĩria maũndũ ma ũteti ũgima-inĩ wa mwĩrĩ handũ ha kũmũrĩka thĩna ũrĩa ũrĩ kuo na gwetha kĩhonia. Tukimwambia anaenda hospitali anafanya PR, anachukua wamama, anahaya wamama na wapeleka huko wanaanza kuimba. Alafu wanatuambia wamama wamepata watoto ndio wanasherehekea tu wamepata watoto. Nona kũhana oro ũguo
gikundi kimwe kia ma MCAs bunge-ini ya Kiambu atongoretio ni munene wa aria aingi Godfrey Mucheke ni meyumiritie na gukumithia mirurungano iyo guku makiuga matigwitikira gukira ringi uteti ukiingirio na kuhotomia wira wa thirikari ya Kiambu uria uratwarithio na mbere ni ambunge amwe a Kiambu. Mugomo gubangitwo kamugomo gubangitwo ni ambunge itu na ni tui kuria maraheanire mbeca muthenya wa ira maraheanire 750 na ni tui mbeca icio nurania maranengerirwo na ni tui mbeca icio nio marokite nacio na koguo tũroria mbunge itu ona maheni magibangagwo ni mendaga gubangwo na ugi mutingigibanga mugomo wa andu marauma kone emwe ya county tario kugiri na mathina. Ihinda-inĩ rĩu ningĩ nĩ makomithitie na njĩra nene kĩama gĩa gũtetera mandagĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ KMPDU makiuga matigwĩtĩkĩra gũkorwo makĩrenga ndagĩtarĩ mbeca nĩguo kũherithia KMPDU kũrũmĩrĩra ikinya rĩa gũtabania mĩrũrũngano guothe Kiambu. No nĩ matũrĩte mahinyĩrĩirie ndagĩtarĩ na njĩra atĩ ndagĩtarĩ o wothe akĩandĩkwo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa mwambaga gwĩka nĩ gũtengerania na rĩtwa rĩake na kuga atĩ andĩkithio tomwe wa contributors a mbeca ciao cia union. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. President William Ruto nĩ okireire mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro thutha wa mĩario yake atĩ tabarĩra ya kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ ya Nyota ĩrĩ rungu rwa bengi ya thĩ no ti rungu rwa thirikari. President augĩte arĩa marokĩrĩra thirikari marĩ na meciria makunderu matangĩteithia bũrũri amu mũtaratara ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo kũguna mbeũ njĩthĩ 850 kũringana na Nyoro. Mbeca iria mbeũ njĩthĩ aya mabatie gũkorwo makĩamũkĩra nĩ nini ikĩringithanio na mbeca iria iheanĩtwo nĩ bengi ya thĩ nĩyo World Bank. Maura wa Ndung'u na riboti ĩno. Mũtaratara wa Nyota ũrĩa werĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria mweri-inĩ wa 8 no ũgĩcererwo itanya rĩaguo rĩ kũhũra njeki biacara cia ayuthi wadi-inĩ 1450 guothe bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ ũtumũrĩte ndereti ya Google na ciũria kuma kũrĩ ambunge. Mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ ahithũria atĩ thirikari ĩraka na thara wene amu kĩgĩna kĩa mũigana wa bilioni 5 kĩrĩa kĩgathĩkĩirwo tabarĩra ĩno kĩheanĩtwo nĩ bengi ya thĩ. Hiyo pesa ya Nyota ni pesa ya World Bank, ni pesa ya banki kuu ya dunia, na kwa hivyo mimi ningeomba hata hii pesa Kenya inakopa mingi, kama World Bank wanatupea bilioni 5, si serikali ya Kenya ikiweka bilioni 5, wale yuzo wanapewa waongezeke maradufu, ama badala ya kupewa 50,000 wapewe hata 100,000 waanze biashara mzuri. Nĩ kumana na mĩario ĩno President William Ruto ũmũthĩ acokeire mũmbunge ũyũ na marũrũ akiuga tabarĩra ĩno ĩraramatwo nĩ thirikari ona gũtuĩka arauga nĩ marĩ harĩ na ũnyitanĩri na bengi ya thĩ. Hii ni mpango ya serikali, wametupatia loan. Wasikia watu wengine wanasema ati ni project ya World Bank. Project ya World Bank gani? Mtu akupatia benki kupatia pesa uende ujenge nyumba, hiyo nyumba ni ya Kĩũria kĩrĩa Ndĩndĩ endekithĩtie kĩgĩe na macokio nĩ ũrĩa mũigana wa bilioni 5 iragaywo amu arauga ciringi 50,000 nĩ nini amu ithabu rĩronania ayuthi mabatie kwamũkĩra 100,000. And the things I am saying, I am not saying them against anyone or for anyone. I'm saying these things because tunaongea hapa vizuri, nchi ya Kenya ikiingia simo ya madeni, hiyo simo hata my grandmother will feel it. Nashukuru sana ndugu zetu wa World Bank wamefacilitate, wametupatia shilingi bilioni 20 ili vijana 850 wa Kenya wapate nafasi number 1 ya kuwa kwa biashara. Kĩgĩna gĩkĩ gĩbatie gũkinyĩra ayuthi 70 harĩ o wodi guothe bũrũri-inĩ ona gũtuĩka ambunge onao nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na ũrĩa mbeca ici iragaywo amwe makiuga kuoya kũgĩe na mũthutũkanio. Friday hii tunataka kuchuja vijana 1,100 Kenya on Friday, ambayo kila kijana tutampatia 50,000. Hiyo itakuwa shilingi bilioni 5. Wako na biashara ndogo ndogo waweze kuinua biashara yao. Gũkĩrĩ ũguo President nĩ okĩrire atongoria a mũng'ethanĩro arĩa augĩte marĩ na cioneki ngunderu agĩtetera mũbango wa thirikari wa waki wa nyũmba ũrĩa mũng'ethanĩro ugĩte ũngĩkaiyũkia wathani nĩ ũkĩeherio. Kama wewe ni kiongozi na uko na sera na mpango tofauti bora kuliko hii yetu, tueleze. Usiseme ati mpango yako ni kuja kuondoa affordable housing.
think Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Muingi kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ wĩyumĩririe na kũhinga barabara ya Kutus gũthiĩ Samson Corner makĩonania kwaga kũiganĩra na mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ya kũnyũrũria gavana wa Kirinyaga Anne Mũmbi Waigũrũ kiumia kĩhĩtũku. Aikari aya nĩ mahinyĩrĩirie atĩ no nginyanagia Gachagua ahe Waigũrũ gĩtĩo makiuga we ndakoretwo akĩingĩrania na ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya ĩndĩ akoretwo wĩra-inĩ wa gũtungatĩra mũingĩ wa Kirinyaga. Wandĩkĩtwo kuma kaunti-inĩ ĩno Wainaina wa Kĩarie na riboti makĩria. Ni muingi wa kaunti ya Kirinyaga haria mekũihũirwo nĩ matũkũya makĩrũrũngana na kũiga barabara ya Kutus gũthiĩ Samson Corner magĩkũmithia mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ya kũnyũria gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ kiumia kĩhĩtũku. Gavana Waigũrũ ndarumaga mũndũ no mũthenya wa ira nĩ kũragĩra mũndũ ũramũruma na Rigathĩ arwe ndangeruma gavana witũ Waigũrũ tucoka tumume thutha. Mĩario-inĩ yake kiumia kĩhĩtũku arĩ mwena wa makutano Gachagua okĩrĩire Waigũrũ kuma na kũrutithania wĩra na thirikari akĩmwĩta ũmwe wa arĩa marathigana gĩcigo kĩa Mount Kenya. Mĩario ĩno ĩgĩũkĩrwo na njĩra nene aikari ya Kirinyaga. Mwera Gachagua na andũ make atĩrĩrĩ irumĩte thia gothoni mwera Gachagua acaria kamũkawa kega abonde na Waigũrũ thimo akĩmũthaithaga tondũ nĩ ndemu smart na nĩkendetwo nĩ andũ monde. Kũringana na aikari aya Waigũrũ ndakoretwo akĩhũra ũteti makiuga akoretwo akĩruta wĩra ũrĩa mamũheire wa kũgacĩrithia kaunti ĩno na ũguo ndagĩrĩire kũingĩrĩrio mbara ici. Gũtirĩ mũtumia ũngĩ waneka maendeleo tani Waigũrũ ũrĩa twĩkĩte maendeleo thĩinĩ wa Kirinyaga kwanza thĩinĩ wa ngurubani tũratũraga tũthiagĩra matoro-inĩ na thaa ici rĩu tũthiagĩra kabros-inĩ kana nĩ atĩ anyu ũguo Gachagua mau ũtatwĩrĩire hĩndĩ ĩyo ũrarĩ mũnini wa president ona rĩu ndũgatwĩrĩre tũtikũmenda. Nĩ mokĩrĩire Gachagua makiuga akoretwo akĩenda atongoria othe mamũrũmĩrĩre mategũtua matua mao makiuga kũrĩ Waigũrũ ũyũ nĩ ũndũ mategwĩtĩkĩra magĩkinyĩria ndekũgĩa na ngwatanĩro yothe na Gachagua. Weka ũrũnenda kwĩrenda Gachagua na ngo direct go Gachagua direct Kirinyaga tũtegũka kwĩrwo kanua na kanua katheri nĩ tũrenda maendeleo na kĩndũ tũrona ti andũ mothe mekũthiĩ wa mũnyoro ana mategũcabuta ndio cia DCP mategetũtũreitasi tondũ no nginya ũkorwo na kaũndũ gegũtũma kworo. Nakuo kaunti-inĩ ya Embu mũingĩ nĩ ũtabanirie mũrũngano wa gũkĩra Gachagua makiuga mĩario yake ya mũthĩ wa Jumamothi kaunti-inĩ ĩno akĩerekera gavana Waigũrũ na Cecily Mbarire yarĩ ya kwagĩra atongoria na atumia gĩtĩo makĩenda atongoria othe kũheana itĩo ona thengia wa mwahũ ũrĩa mũndũ aranyita mbaru. Kĩũria kĩa mbere nyambe nĩ mũrie aciarirwe nũ njoke gĩa kaĩrĩ nĩ mũrie kana ena mũndũ mũka gwake nyomba atwĩre nĩguo akorwo akĩmenya nginya karavani ĩyo yake tũtikwenda kuona mũndũ mũka. Koguo tuĩ ta aikari a Embu turenda kũmwĩra atĩrĩrĩ tũtikũmũgiria oke gwĩka siasa ciake gũkũ makutano arũgama makutano no arumire mũtumia wĩtagwo Waigũrũ. Ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ wambĩrĩirie na kwa ihinda rĩrĩ ateti tumarikĩte kĩharo-inĩ amu nginyagia mũingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩũkĩra ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua makĩenda atie gavana Waigũrũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩarie nĩ riboti ĩyo kuma Kirinyaga. Tũthiĩ riboti nĩngĩ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru na mũingĩ kuma mwena wa Free Area na mwena wa Kĩratina gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya irathĩro nĩ marũrũnganire magĩteta kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ciana nini kunyitwo mĩgwate. O nĩ thutha wa mwana wa ũkũrũ wa mwaka ũmwe na nuthu kũrana njĩra ĩrĩ na kĩriga kiumia kĩhĩtũku na nginyanagia rĩu ndarĩ aronekana. Maya magĩthiaga na mbere bamĩrĩ ĩngĩ kuma mwena ũyũ nĩ ũrĩtie thirikari ĩtabanie ũthuthuria baranginyo nĩguo kũmenya arĩa manyitĩte mwana wao wa mĩaka 3 mĩgwate thikũ 3 hĩtũku no agĩcoka kuonekana. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Naikuru wa Njeri wa Kariuki.
Nĩ mũingĩ na makĩria atumia kuma matura ma Kĩratina na Free Area gĩcigo-inĩ ũmbunge kĩa Naikuru irathĩro makĩrũrũngana nginyagia wabici-inĩ cia cibũ wa itũra rĩa Free Area makĩenda ũthuthuria bara nginya ũtabanio nĩguo kũmenyekane arĩa makoretwo makĩnyita mĩgwate ciana nini thutha wa ciana igĩrĩ kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga ĩndĩ ĩmwe agĩcoka kuoneka thutha wa thikũ ithatũ. Veronica Mahanda nyina wa Francis mwana wa mwaka ũmwe na nuthu na ũrĩa worire na njĩra ĩrĩ na kĩriga kiumia kĩhĩtũku augĩte ona thengia wao kũhũra riboti ceceni-inĩ cia borithi nginyagia rĩu gũtirĩ ũteithio monete. Huyu mtoto alipotea Saturday. Ilikuwa kitu saa 5. Tarehe 4. Huyu mtoto tumejaribu kupika maripoti kila mahali. Hakuna usaidizi. Tumejaribu kwenda kila kona, hatuna usaidizi. Sasa tunashinda tutafanya aje wa inchi kama hiyo kitu inasafanyika na mnyamaze. Huyu mtoto ni kijana anaitwa Francis. Regina Nafuna tatawe wa Francis atarĩirie ũrĩa marekwa niwe ũĩ kũrĩa mwana wao arĩ aikirio ngono nĩ maabitha borithi no agĩcoka kũrekererio ona thengia wa mwana wao gũthiĩ na mbere kwaga. Sasa sister yangu tukaanza kutafuta tukaenda mpaka teachers kabidi tuende turipoti juu tumetafuta the area yote hatujapata mtoto. Wenye tulienda kuripoti tukarudi. Askari wakakuja jioni wakawa wanatafuta huyo mtoto pia. Kwa amesikia kwa fununu mahali. Akakuja akauliza hapa penye walikuwa amesikia fununu. Huyo akasema ati hapana. Mama tu ndiye alikuwa hapa na mtoto mwingine akimulisha chakula na akapita akaenda. Bernard Masanga ithe wa Francis augĩte nĩ mageretie kũhũra riboti ceceni-inĩ itiganĩte no nginyagia rĩu gũtirĩ ũteithio monete. Wenye walikuja kushikwa wanashikwa na ajiliwa. Na hatujui sasa tunaenda wapi. Na serikali wenyewe hatusaidii. Sasa itabidi tuchukue sheria mkononi. Ukienda nyumba 10 wanaongea na washahidi wenye tunashuku, wanakuja tena wanawaita. Alafu wanakuja na wakeuka ati nyinyi ndio mmeweka mtoto. Sasa hiyo msichana amefungiwa nyumba. Tangu Saturday msichana hajapatisha nguo. Wamefungia kwa nyumba manguo zake. Vifuli 2. Ndio tunashindwa serikali iko wapi? Ama sisi ndio hatuna haki. Grace Wangui nyina wa Brighton na ũrĩa ũronekire mũthĩ waira thutha wa kũra kwa ihinda rĩa thikũ 3 akiuga mwana wake nĩ athuthurĩtio nĩ marigitari na ndarĩ na hatĩka-inĩ o yothe akiuga nĩ harĩ bata ũthuthuria wĩkwo wa nũ ũranyita ciana mĩgwate mwena ũyũ. Kũrĩ ũtukũ wa thaa 5 nĩ twahorirwo thimũ nĩ mũndũ agĩtwĩra mwana nĩoneka arutwo na gũkũ Country Hotel na kũu Kĩanda na tũmũgĩre haha Kĩarũtara. Nĩndakorire mwana ho no ndaragia hihi nĩ ũndũ wa kũmaka nĩ tuoire mwana tukĩmũtwara Nairobi Women akĩrorwo na akĩonekana nĩ agucĩtie heho na tũgĩthondekerwo na mwana twĩ nake. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Tũgakĩhoka maabitha a ũthuthuria nĩ megwĩka hĩkĩkĩ nĩguo gũkĩmenya na gũgĩkia ngono arĩa maragĩtabania ciĩko cia ũnyitani mĩgwate kaunti-inĩ ya Naikuru. Tũgĩthiĩ na mbere na ya arũme arĩa mena mũrimũ wa kansa ya nyondo gũkũ bũrũri-inĩ no ĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Ndeto ĩrĩa ĩmakĩtie arigitani amu arũme aingĩ matithiaga gũthũrimwo. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arigitani a mũrimũ ũyũ thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU, ataramu aya maugĩte arũme aingĩ mateng'agĩra thibitarĩ rĩrĩa kweha ũndũ ũrĩa ũritũhagia mũrigitĩre wa mũrimũ ũyũ wa kansa ya nyondo. Mwandĩki witũ wa Kiambu Mathew Ndung'u na riboti ĩno. Ingĩrĩria mũrimũ wa kansa ya nyondo wagwetwo, arũme aingĩ meciragia nĩ mũrimũ ũrwaragwo no atumia tu, no ũhoro wa ma nĩ atĩ mũrimũ nĩ ũranyita na kũhatĩrĩria arũme aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. We need to raise awareness among the people, and remember breast cancer does not only affect women, it also affects men. So we raise this awareness so that they can come in for examination so that we can catch up this early. That is a strategy that will reduce the burden of the deaths from this disease. Thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU kũratuĩka namba ya arũme arĩa manyitĩkana na mũrimũ ũyũ nĩ ongererekete nginyagia gĩcunjĩ gĩa 5% na mbere ĩrĩ igũrũ makĩria ũkĩringithania na gĩthimi gĩa bũrũri kũrĩa no gĩcunjĩ kĩmwe harĩ 100 kĩa arũme makoragwo na mũrimũ ũcio. So compared to the total breast cancer incidence and prevalence, it is 1%.
It is an extremely rare, but here at KTRH we are seeing it is a little bit high. We don't know whether it's because of many referrals we are getting from the other institutions. It is reaching up to 5%. Kuratuika namba ya arumia arĩa mena mũrimũ ũcio ya gũkorwo ĩrĩ nene makĩria, amwe arũme aingĩ matũraga na thoni na gwĩtigĩra ithimi cia mũrimũ ũcio, na kũringana na arigitani aingĩ mateng'eraga thibitarĩ-inĩ rĩrĩa mũrimũ ũcio wamatindĩkĩrĩria. One of the things that is being emphasized today in this symposium and will be emphasized across all activities during the month is early screening and diagnosis. Most of our patients die because they come late. They come late and they cannot be able to benefit even from the innovative treatments that are available. Kansa ya nyondo gatagatĩ ka arũme nĩ ĩrigitĩkaga makĩria ĩngĩoneka tene, na kaingĩ mũrimũ ũyũ gatagatĩ ka arũme ũgĩritanagio na ũnyui wa thigara na ũrebi mũkĩrũku. Hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩa thikũ ithatũ kĩa ũrigitani mũrimũ ũyũ thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU, mũrũgamĩrĩri mũnene wa thibitarĩ ndagĩtarĩ Zainab Gura augĩte nĩ gũteithia ataaramu gũcenjania meciria na kũnorana makĩria ciĩgiĩ tekinoronjĩ njerũ iria ciumĩrĩtie mũrigitĩre-inĩ wa mũrimũ ũyũ. And that will help us to be able to pick up the diagnosis very early and be able to institute the treatment so that they can respond. Gura ugĩte andũ aingĩ makoretwo magĩkua nĩ kwĩyumĩria marĩa cerere, no na gũtuĩka ũrigitani wa kansa nĩ ũrarũgamĩrĩrwo nĩ SHA, thibitarĩ ũyũ ũkoretwo ũgĩthima na hatarĩ marĩhi rĩrĩa Kenya manyitanĩire na thĩ gũkũngũĩra mweri wa gũtheremia ndũmĩrĩri ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Once the disease advances, when the patient come late, then the cost of treatment become expensive. This is where we are seeing a lot of patients crying, but still we have most of these costs being covered by SHA. I know this can be made better by enhancing the scheme, and I'm sure the government is already looking at it. They have already convened a committee looking at it, so we hope in the future they will not need to pay anything out of their pocket. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Arimi hamwe na onjoria anini kuma kaunti-inĩ ya Bungoma rĩu marĩ na mweke wa kwandandũra ũrĩmi wao na njĩra ya kwĩgwatĩra ngombo irĩ na marĩhi mabacĩrĩre hamwe na njoherera thutha wa bengi ya Kingdom kũhingũra rũhonge rwerũ taũni-inĩ ya Bungoma. Rũrũ nĩ rũhonge rwa 24 rwa bengi ĩno, ũyũ arĩ umithio wa mũtaratara ũrĩa ũkoretwo warĩirwo wa gũkuruhania Akenya a ikĩro cia thĩ harĩ gũkũria kana gũkũra kĩwonjoria. Today marks a proud and meaningful moment in the Kingdom Bank journey. We are not just opening a new branch, we are extending our footprint into a county full of promise, enterprise, and opportunity. We are truly honored to be part of this great county. My great pleasure, ladies and gentlemen, this morning to come together to celebrate not just the opening of a new branch, but a milestone in Kingdom Bank's journey of growth and service. Kingdom Bank wants to be where ambition meets opportunity, and Bungoma is exactly that. Because the arrival of Kingdom Bank is more than an investment, it's a statement of trust that every project, every partnership, every new institution must answer one simple question: how does this make life better for our people? Kingdom Bank, by offering accessible loans and modern banking services and financial literacy, is helping us answer that question. Rĩu tũgarũrĩre oro hanini tũingĩre iharo-inĩ citũ na Harambee Stars igacemania na njorua cia gĩtarũ kĩa Africa the Elephants ya Ivory Coast ngucanio-inĩ ya mũthia ya gĩkundi kĩa F ya gwetha tigiti wa World Cup ya mwaka tũrorete. Harambee Stars marũgamĩire namba 3 gĩkundi-inĩ gĩkĩ, gũkũ nao Ivory Coast makĩrũgamĩra namba 1 na no nginyanagia mandĩkithio hotani wa ngucanio ĩno nĩguo kũgata tigiti wa World Cup. Ngucanio ĩno ĩkambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ mathaa ma gũkũ bũrũri-inĩ kana thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa ya irathĩro kĩharo-inĩ kĩa Alassane Ouattara mũciĩ-inĩ mũnene wa Abidjan. Doni jezi ya national team ni big pleasure. Ni pleasure kubwa kwa sababu ni jezi na carry weight sana. Kwa tuna represent millions of Kenyans. Mood iko sawa kwa team na players wame prepare well. Na kitu tunaongojea ni game ya Tuesday, we get good results. Anytime the national team takes the pitch,
the intention is to win. We have to go out, we have to create that winning culture, and of course now it's 2 wins back to back on the road, two clean sheets. So the mindset, the mentality is definitely to go out and do our best to try and win. Of course we know the quality within the Ivory Coast squad, and if memory serves me correct, I don't think in the group they've lost a game throughout this campaign. So we know that the task is tough, but we believe in ourselves. Nobody really gave us a chance away to Burundi, and even there when we showed we needed to dig deep, despite playing against 10 men with a crowd behind them. We've also been in that situation before in Chan, and we've won, with 10 men. So we knew the difficulty of the task, and we managed to get the 3 points in that. Kuma betika iharo-ini nio tugutiriha nayo mohoro maitu kwa ihinda riri niguo tukorwo tugicokereria thiini wa ndereti hwaini uyu wa umuthi thiini wa tafarira ya baratha ya Kameme igie kugeria kigeri ithurano nini kana kuigirira kigeri ithurano nini iria itanyitwo gugatabanio mweri ukite na itambite kuneana mwaro uyu kuri muruna wakwa Kimani wa Ngunjiri nditikiria ngorwo ngithoma imwe cia ndumiriri iria mukoretwo mugi tutumira kuhitukira namba-ini itu ya ndumiriri nguhi na thiini wa nenda-ini citu cia ukinyaniria, na hiyo ungikorwo utatucokerie kiuria gitu na ungienda gukorwo ukinyita itemi no ukorwo ugitwandikira mawoni maku kana macokio maku kana uge waku, na kiuria gitu turoria ureciria uteti wa Mbeere North ugucenjia uteti wa Mount Kenya na njira iriku? Ureciria uteti wa Mbeere North ugucenjia uteti wa Mount Kenya na njira iriku? Tukiambiriria kumurika ndumiriri ciaku iria utwandikiire Engineer Maxwell Mbeere North will be developed during the campaign, but I'm sure people are no longer with Kenya Kwanza government. Ucio ni uge waku thegio. Boro matigari kuma kaunti-ini ya Nyeri na kuma tauni-ini ya Nyeri uruga uteti wa Mbeere North gutiri ugaruruku munene ungirehe thiini wa Mount Kenya tondu namba nene ni tuite matua metereire o firingi ihuhwo. Thegio Boro matigari. KMN uruga Kenya is a democratic country, so let no one think Mount Kenya people can be forced to be in one basket. Thegio no turagithi kwamukira mawoni maku wa Kaba wa Boro kuma Rongai uruga omane ati Gachagua tiwe wa mbere kuga andu mahuthire hakiri hau hatire kwaga gitio, acio ni andu marihitwo mbeca maumire bara. Gachagua ni wa Ngai na mbeca itigathura Ruto 2027. Aya, ucio ni woni wa Kaba wa Boro. John Corona urauga Shujaa artist ni Shujaa artist John Corona wa Nyoike HSC from Kinagofu urauga uteti wa ihinda riri uri kuraihu muno na uteti wa 2022 gucoka na thutha. Kenya ni njeru andu matirahenio ringi. Tuthina mbere. Geshiga Muita kuma Mukoro-ini ni kaunti-ini ya Nyeri opposition igishinda Mbeere North ni ihura inene muno hari deputy president. Thengio muno makiria niwe mwiroreri guthii na mbere na gutwandikira na kwaraniria hamwe na ithui no turagithi na mbere na kwamukira ndumiriri ciaku. Tuguikiria oro hanini niguo tukioe nditi tucokererie thiini wa tafarira itu na Kimani wa Ngunjiri. Ndugatege ture mutambo ucio. Wagwan, me beautiful people. It's all about Good Vibes Festival with Luciano, courtesy of Good Vibes Festival alongside K24 TV. Itakuwa ni pale ASK The Dome, Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Yeah, Luchi, give them something. That's
That's enough, Luchi. Enough. Me brother, enough respect. They should come live now for the event. Wale ambao kidogo wamelia kwamba hawana kakiru, kuna flash sale offer inaisha 13th October. Advance tickets 1500 peke yake, watu wa regular, VIP 35, alafu VVIP 5k. Ingia tu pale ndani ya Little Events Ticketing upate tiketi yako sasa hivi. Simese boom. This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come. Ooh, what's it? Iko on. Killer game ina mata. Reconnect now. Dial *423#. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. We're turning up the heat on Star Times. Unravel the thriller mystery of The Evil Eye Returns on Star Life. Loyalty is tested in a war for power on Gangs of Manila, only on Novella E+. Get absorbed in the emotional twists of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show, where love meets laughter on Rainbow Plus. Renew your subscription today and keep the magic alive. Starting from just 329 shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the Star Times app to stay connected anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Hihi tokoro uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onake nitunyitanire na endia indo mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otuguo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#.
We've been able to sell shares ya kiwango ya 20%. She was my rival, my competitor. She is not going to get the better of me. Nilikukosea sana, Amina. Lazizi. Tumefungulia Maisha Magic Plus on GoTV Value, Channel 3. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ngatho mũno na Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa gũtũrehera mohoro na njĩra ĩgwete, na rĩu nĩ twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ĩno ya Baratha ũtukũ wa ũmũthĩ. Tũrageria kũigĩrĩra gĩthimi-inĩ ũhoro wĩgĩmainie na ithurano nini gũkũ bũrũri-inĩ tũkũrongoreirie mũno na kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa Mbeere North, na maũndũ ũrĩa rĩngĩ mangĩhota rĩngĩ gũkorwo magĩcenjia. Harĩo maũndũ ta merĩ ũguo hihi ngwendaga tũhutie megiĩ Embu, tũcoke tũthiĩ ũguo tũhutĩtie maũndũ mangĩ, na harĩ kaũndũ ngwendaga kũigua meciria manyu na njĩra nguhĩ mũno. Wa mbere factor ya candidate ũyũ ũretwo ũyũ wa CCK ũrĩa hihi akiumire kĩama kĩmwe agĩkora thĩinĩ wa kĩama kĩngĩ na gũkorwo ararehwo nĩ Moses Kuria, no yo no tarĩ third force thĩinĩ wa maũndũ maya marathiĩ Embu. For sure nĩ third force tondũ as I say ũrĩa ngũrĩa augĩte mbere nĩ augĩte nĩ wega gũkorwo wĩ fair to all the candidates, that either of the three candidates gũtikĩ ũtangĩcinda, and nauga behavior kana mĩtugo ya andũ arĩa maramarete ũrĩa makũthiĩ na mbere na ũrĩa andũ acio makora magĩka campaign nĩ ũkorwo ĩkĩdetermine ũrĩa kura igikua mũthenya wa mũico wa gwikua, na nĩguo kũgucangiuga candidates ũcio ndakage ignored also tondũ by any chance agagwo gũcinda mbara-ino cia Rigathi Gachagua, Kithure Kindiki, William Ruto, Moses Kuria nĩ bende age vinya candidate wake acinda akathiũrũka kĩrĩma akiuga ake nĩ kamwene kĩrĩma na andũ arĩa mathinda makiuga nĩ mena kura maigĩte cia kĩrĩma nĩ maveni. Kwoguo kaũndũ gũka hĩvo ũhoro wĩgiĩ gũkorwa andũ nĩ athatũ arĩa maraikĩrwo kura na ũguo makagana kura nĩ ũkadetermine nginya ũrĩa ũgacinda na kura ciigana. Ũndũ wĩngĩ by elections mostly kora ciina voter apathy na tũra expect no gakora even na more voter apathy nũndũ wa maũndũ dynamics civo icio tũrari horo ikoretwo civo anakora ciende kidogo cia mĩbĩrĩga ndeto cia gũkorwa wikandĩte amwe marutirwe matewa engĩ macenjia United Opposition nĩ marauka magikaga campaign na itũmbĩ matirabota gũthiĩ wega kũrĩa Mbeere North, so maũndũ mothe makora makĩreta gũcenjia in one or the other. All right. Professor nĩnjũĩ nĩ gũkoretwo kwĩna perception na ĩgatũmĩte perception ya kuonekana ta thirikari ĩratuĩka unpopular thĩinĩ wa Mount Kenya. Ndũgwĩciria ona hihi tondũ ndagũthikĩrĩria ũkiuga rĩngĩ CS Ruko nĩ ekũnyita itemi na maũndũ ta macio ũguo, unpopularity ĩyo ya thirikari ndũkuona tayo onayo ĩgũkorwo ĩrĩ o kaũndũ kangĩ rĩngĩ ga kwĩyumĩria thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ? Tikaumĩra ndikuona national politics ikithaka kandi nene mũno thĩinĩ wa by-election politics Mbeere North. No unpopularity ĩkoretwo mostly on actually thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya kũringana na perception. Kĩrĩa kĩibo nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ macio megwĩkaga gĩciacarĩ kĩu mambĩrĩrie kũrĩa national politics. Gachagua mabĩtania na Ruto, ĩyo ndia ndeto ya mountain, no Gachagua taraumĩte mountain no akinyange athire kũndũ kũrĩkũ angĩathire mũciĩ, na rĩo nĩ akoretwo ciaci cia Kenya. Akwa nĩ Mũmbaruya wona thĩna akiuga tũi tũrĩ Ambaruya nĩ tũrekwa, akwa nĩ Mũkisi akiuga ĩyo nĩ ciaci cia Kenya ũrĩa ikoretwo ikarie, no ũguo nĩ ũraremwo nĩ rĩrĩ rĩu tũi tũtia na ũrua na gũtina structure ya mwathanĩre kuga tũrue gũtirĩ na power ya ũkanda na Kenyans nĩ mahũthĩgire andũ nĩ mathomire andũ acio kuna meme ciĩrĩ maingiri mauna haya diploma andũ expose mathiĩte maga travel
maukane mauka makiuga okay uni Ruto arahe ukire goro. Before then mbere ya Ruto kwa hena Kenyatta na kwa hena Kibaki kwa hena Moi kana tiguo na kukwingi tutie gwite maundu ta Gen Z ti kwa thirikari raciarirwe goro walira Ruto atonya niyo Gen Z agandwi atwahane kuona budget yo ndina thonde kwa waro ni makuga no aturute thirikari yaga anenditi ikumenyeka umuthi ne goro ndirari ku okay alu makiamikuria nditu ni haumako okay nitugire na kirima Gachagua no ane mavitania na Ruto marahe na miaka 2 makiathaga Kenya riu muthi mavitania ati ni murima na thirikari ne katia thirikari yanga ni popular tunge kwa tukathana goguo ri okay wakiria binda ugu tukathanaga ri niwe gwete kwa ndirwe kabolera kana kwe kwa igoketi nangwe Professor Ogerwo general tutekwari horo wa Mount Kenya wirwo uheane uria githimi kia unpopularity ya thirikari gibatie guthimwo ungiuga ni kiriko ne githimi kiriko githimi kia thirikari giukaga na kuremwa ni kuruta we na kuruta wira ti kwaga ati matire withania na ngania ni thini wa gicigo kia Mount Kenya kwina wira ni murute wira ni murute kila kiboni atiriri kithima wana what was expected Ministry of Health, Ministry of Education, Ministry of Security maunta macio ni mathimaga uria thirikari ire katia ti kaundu ningi ukangi kuvenia na kindu iki niyo kiracukia maundu muno nikio yachuma ciaca icuka ati mundu wa ciaca na uka akivenia andu deliberately undu kuoneka akiaria umiriritie ye mundu ucio murai nake goro kana mwakoma nake rucio agikwira icio ira ciaca alright ciaca kiagati an accountability gutiri mundu ngiurua uraugiri uguo nikiaga ciokia alright na ni andu agima maratua cira iria irakinyira ni rabutia mwana injwe wende itwagirwo ni kwa tuli accountable tugeka undu sio mchezo tuigite mathembari ni maisha mandu turatongoria turatua cira nundu wa andu alright thank you Madam Kathi ithurano ici ciothe hamwe na iria ingi cigugikika thiini wa icigo iria ingi ciothe ciragioka ihinda rinini kuma riria IBC yakiingirire wabici-ini na kio kigeranio kiria IBC na kio kihana ate haha abere ithurano ici actually cagirwo ni gukorwo ciukite mbere tiga ruo na tagi kia mbere no tondu waziri aki appointirwo just the other day turirikane turi na over almost 60 by elections to gicigo giki gitu kia Mount Kenya kiri na by election na kundu kumwe ona MCAs makwite almost githurano gikirika uguo no ni turaikari na ihinda nene muno tutaguthurana tututire na IBC ni my hope kana ndirehoka ni IBC ni irakoretwo na ihinda ria kwihariria niguo makorwo magituhe kigeranio tugaga atiriri free fair and verifiable maundu maigana matatu ati githurano kina uma uigirereki na ungineo mathabu uigirirwo haha na waringanira kana warutithania ni mareka atia ni maraingirana so ucio ni ndo important IBC yagirwo ni kurora na ni ndurana ta makoretwo na ihinda ria kwiharia kuringana na uria makoretwo magitwira iriria makona micemano bali na micemano na Ivasha kindu 1 month ago kana 2 months na makiuga oni meharire na meshua ati ni makudeliver githurano free fair and verifiable no na tukiuga goguo ri kindu kimwe kira kingikira kanyita ndeto-ini ici turaririria cia IBC ri ni miario ikoretwo kiario ni andu amwe ara marithini wa thirikari na njuge it's also unfortunate ati miario ikoretwo kiario ni atumia taru he mutumia wana guko North Eastern akauga ona mwiki atia no tukaiya you know ni uru muno kwaragia miario teo wi mutongoria tondu watwikira kanyita na kugoro uratuonia ona wira witu wa guthi gwikia kura kana turari horo wa by election kana turari horo wa githurano kinene ndeta kura citu itaka itakamata na ti wega miario ni miuru na ndegirwo ni gukorwo gicokerwo no riu IBC na wira munene muno wa ku prove kuri ithwe taiki ya kura ati yo matiko influence ni mundu magutuhe results iria cagirwo ni gukorwo igitangathwo tondu itwikuta na ithurano ithatu nene general election cia mundu gwitwa Raila Odinga na wenzake na makoretwo in opposition magithie magoti-ini na rimwe gwatuika na githurano giakire na magesha haha na haria so ni important to deliver githurano kina wigiririki alright tuguthi ugo turekereirie no ni ngwenda ndimwe kanya gaka niguo tuigue meciria manyu megemainie na kuria kungi uria
uteti urathako kwa muhiano ta riu ngirora kuria Baringo ni turonire kandi uria ciragaruranirio ndagika ya muthia ongirora ringi gitumi gia president kugeria gwika uguo ni takiriko uguo bwana Bosco kunyitana na Gideon Moi. Siasa ni andu kwigusana, siasa ni mathavu, siasa ni siasa ni taru tuthite githurano ri nawe nie ni candidate uria ngarageria rionthe ni gutumira whichever method, orthodox method, conventional method, ekorene method iri kuvata ngore na gya kwa na sinda ndondo siasa ite namba igiri na mbwane gawe nukana kiveo. So rero na broad based thirikari ya broad based William Ruto na Raila rimwe kuria marava magitiganira giti UDA gatuika ni atigira candidate fulani kana kiama kia ODM ni gatigira candidate wa UDA na kunukura kwingi ni tondu wa arrangement ruo no maeneo na utiganirio uyu uratiganirwo ni tondu wa mathabu mara maratarwo mana varia ma 2027 nigetha tucokaniriria kura. Mwalimu uria thomithia siasa etawa Dr. Rotich on philosophies of politics ambirire siasa gutie minus ikorayone plus na multiplication kwaguo the more the merrier. Kwaguo ndugatarage mathabu siasa ri wanaona kathe mwavetani nake ndugamutwe mundu mukirire tu muthenya umwe ukawa mwendo mugucia like for example Gideon Moi maturite mai matakwigusana na William Ruto for a long time kulingana na twesege siasa mutu urona takwa na maravana takwa na matara na ragiria. So the truth is dynamics cievo cia uria no makora makinyitana na ukaroria ni ananginya tambere north for example Mbere North ugoro na DCP igatiganiria candidate igatiganiria Jubilee tekwenda ni mathabu maratoro makoneka ru methari ava kaza tucinde gitigiki we have to do ABCD. Uria ningenda kuga IBC na kibarua inayo kinene kia gwika kindu gitagwa kucokia credibility ya IBC especially kwimbe umbithi. IBC ni irenda iki kindu gitagwa civic education. Civic education kuthomithia andu uvoro wigie kura. IBC ni irenda ithie thaino uvoro voter registration ni ithie kumbe umbithi colleges universities kumari ithie masari na ku mose kura ni masari na ku mitandao na kumari. That's the only way. It's very interesting that opposition, if at okora right now, if the opposition was genuine to help the people of this country, mangi weka kindu gitagwa genuine oversight ya IBC nigetha tugie credible, transparent, verifiable elections. Nuru wakora na ipindire ino citagwa ipindire na mutira focus baria IBC na vovorori ugakiuma muthenya. All right. Thank you muno. Professor Nura ciria kana do you feel like President William Ruto under pressure ni undu wa by election ici hihi ku deliver na njira imwe kana njira ringi na Tombere North ginya kuria kungi thiini wa icigo iria ingi na niki kingituma ringi akoro no witikaniri na meciria ta macio? Are under pressure definitely. President are under pressure. You see presidency yake uria ya setirwe ya oka ambiririe kulegwa immediately alikia kuthurwa akiaga sworn in na kiambia kulegwa twathire through an experience ukithira ati ni kwaga irio bei ya irio ni iri guru yatigitwe iguru ni uru kiumia kiu kia mbere mweri ucio wa mbere bei kiaga kwa ruma ku district iri ni kwaga cost of food iri guru ndanagia na nafasi ya gutuika the president angeburuka lumba election yoke vandu vonthe kiama giake girakirugamitie mundu gingi gacindwa ni nyamu tugwita unpopularity na yet candidate ira ikuria ina witi wa urito wa mwene lakini ru yonthe kuria kiama kia president kina candidate nitakwari president urathimwa witi ira atumirwa siasa ira ikuo ni national politics wanalia turawira thini wa ward level atwala activities ya ward irathima ndui national politics. We have to do something ni kwina local politics na issue ira puti andu iko issue ira rutawe to president ye barasha muno na mwananchi uro wale local kuri maundu maria mabutagia mwananchi ma national politics macio meku no gutingi boteka ati kioro gia cukuru a primary school kioro giki omoku ati ni presidential party ni tararuta wira kwina andu marethitha
na siasa no kule ndo magutongera aba maregete kuruta wira uria wao na andu makiorotagirwa ndui ati ofisi ya president ni ekareka at the end of the day president no ena uigirereki wa uthii wa na mbere kana naguo no Luis atiriri akwa ni MCA tuge ni kwa besha no barabara at sub county level at county level okay barabara yo ya besha no besha ni ciaga voted akiaga besha icio ni ciare kanwa baria county level the no infrastructure na kiaga karabati era rege kilobo kataraje kukara kilobo ni kaonjora dua kiuma besha alright no duitu ina wokutora president ni wora regire la besha iriko na oversight tukire aweka nigutando audito ngene kuriko ni turavitithia andu metu na lesi yetu tawira tutiri responsible alright ni twagirwe ni kurunga siasa maundu ma president tukerwa these are the flag projects ira ikaletwe wetu ingi karega guka tukauria presidency asante niko kurathigiria ate no gutingi boteka kaundu konthe tukirwa ni president yo no ori turukana ni wena kula kwingi karia ka ngavana ni kaliku alright asante sana thank you muno professor deda madam Kathi ugeshugo ciaku cia muthia na hihi warora ithurano ici ciothe urona thutha wa November uteti ta ungioya mwerekero hana ate tutukanetie ciothe so yabe jugi atiriri it's not the first time president sitting arakorwo akigumirwo ni ihinda tariri ria kwe prove ati kwina by election utuonie kana ni 20 just a quick one 2010 thereabout gwito nyiri kwari na githurano kiari KMC ya Kanjura wa kundu gwitagwo Karima ward uthaya na ni gukua gwakwite Kanjura na riu andu angi magakiyumiria na mundu uria wacindire githurano kiu tondu ndikuhena rugano ruraihu ari waka makanini muno getagwo GNU ka my first governor Nderitu Gachagua na kiari githurano kiu na tondu kiari ya Kanjura titimurano uria wari ku wari munene muno tondu ru president ni sitting na ni aramenya giti giki kiora gia Karima niwe wari MP wa Othaya na niwe president koguo ni igutha inene muno hariwe so president of course UDA gukorwo ki lose kana ni bere kana niku riu ni igutha inene muno hariwe no gwiri atiriri thina uria muno William Ruto akoragwo naguo ri tutaguthie maundu-ini maingi to wa mahinda ri he over promised riria campaign ciekagwo wena rigathi wa Gachagua tondu mathiaga manyitanite moguo ta brothers ni meranire indo ciraniro nene muno na ciraniro imwe ciacio ni ciagite kuhinga kiria kiega na president uyu wikuo ri ni athiaga akimenyaga hari aterire ikinya na akageria kurunga no nario inegene riria riri kuo ri ni too much ati ona rimwe kurieka wega ri gutiraiguika but his main problem na riu ucio ni ratugaga ni muigua wa kwiratha era ni ire yundu ciari nene wakimenyaga ndangika ati ndangiheana na gwiciria hau ni hararehe kiugo gikwaritio ni professor uhoro wa accountability tondu ni ndarora wega mitugo ĩrĩa yekirwo 2022 ya kwiranira ciraniro itare cia hingio no cio ireranirwo ni andu aingi muno aria mari ma principles ginya ku o siasa-ini tureka cia United Opposition no kaigwa mundu tarigathi wa Gachagua uga atiriri ati maundu maria mundu aria hingo ya githurano ri akire kura uretha mundu ndagakuage seriously tugukia gukua maundu maria urauga ihinda riri uretha kura niki na nimo tugacoka gukuria o uguo turoria William Ruto weranire ukiuga andu makuma bottom mathie up ukiuga atumia ni mariheagwo diaper ukiuga thibitari itikariho ukiuga uguo turamuhold accountable akiri uguo ona ithu iria turi thina United Opposition twagirwo ni kuholdwo accountable so it should not apply mwena umwe tu yagirwo ni ku apply kuri andu othe no njugi atiriri utugithii na mbere ri kindu kiria kia bata muno ri ni gukorwo na siasa cia thayu riria riothe kwanagia ngui kimani kwanja ngui inyitanite na uteti andu aria maumiaga muno ni group igiri atumia na ciana koguo twitheme muno na ngui